Etĩkia kanitha-ini wa PCEA Mwiki mwena wa Kasarani mekinyirie igongona rĩa kiumia ta mũtugo magĩtanya gũthoma thikũ iria ingĩ. No mũgarũ na matanya mao mothe macokio gĩthagathago kĩa ngũĩ iria ituthurirwo nĩ nyanake iria ikwendaga gũthararia igongona rĩrĩ mbere ya gwĩkinyia kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Maabitha ũrangĩri a Gachagua nĩo mang'ethanĩire na gĩkundi kĩa nyanake ici thutha wa maabitha borithi kwaga gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ, kũrĩa mathing'ĩrĩirio kũrathũkia mĩcinga nĩguo kũharagania nyanake ici. Macũngĩrĩrio ma ngũĩ ici mauma gũthũkangio kwa imwe cia ngari iria ciuma mũthabara-inĩ ũyũ wa Gachagua, ũrĩa wĩkinyirie kanitha-inĩ ũyũ kũrũmĩrĩra gũcokereria gwa thayũ na kũhamũrithio kwa nyanake ici, iria kuruhanirie na gũkorwo igũtũmĩtwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. Ikiwa ulihusika wewe na gavana Sakaja, nataka nitangaze katika jina la Yesu, uongozi wenu Mungu amesema mene mene tekeli. Kwa sababu huwezi kufanya hayo katika kanisa ambako tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Magĩkũmithia tharĩkĩra ĩno Gachagua na aruna ake morotire mũtongoria wa bũrũri William Ruto na gũkorwo athanĩte igongona rĩrĩ rĩtharario. Makiuga na itua rĩa gwatha maabitha borithi kwaga gwĩkinyia kũiga ũgitĩri rĩheanirwo kũhĩtũkĩra wabici ya mũnini wa mũnene wa borithi. Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe leo ndio umepatia vijana pesa kupitia Sakaja na ukaambia DIG a withdraw security, na nia yao haikuwa kuharibu madhabahu. Walikuwa wametuma paka tuko na watu ambao wako na bunduki, walikuwa wametumwa waje paka hapa wamtoe Rigathi Gachagua akiwa madhabahu, ati wambebe juu na juu. We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious that they have a constitutional obligation to protect life and property. Ĩno ĩtuĩkĩte tharĩkĩra ya ica ikuhĩ kũgũmĩra igongona rĩa Gachagua kũrũmĩrĩra ingĩ iria ikoretwo ikĩgũmĩra magongona make kũndũ gũtiganĩte. Ũmũthĩ Gachagua gĩkuruhania mũtongoria wa bũrũri na njama ya kwenda kũmũgera ngero no ehĩta kwaga kwenyenyo. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno yanaendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than is already complicated. And we have enough soldiers to carry on with this struggle. You know? Mimi nakuomba Rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako mpaka kaburini. Igũrũ rĩo Gachagua thingatire aruna ake kwaga gwĩkuruhania na ngũĩ ta ici cia kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩtũmwo nĩ mwena wa thirikari. Akiuga mũbango wa president nĩ gũtuthũra ngũĩ na gũthararia thayũ wa bũrũri nĩguo akagĩa na mweke wa gũtĩrĩria gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩria. I will not agree to be drawn into responding to violence because I can see that is what they are trying to do. Wanataka kutuchokoza so that we can fight back, so that this country can burn, and then they can have an opportunity to postpone the elections. Tunakuonea idini wewe tunakusoma. Tharĩkĩra ya ũmũthĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ti ya mbere kũhanĩka kuma rĩrĩa hagũrirwo kuma wabici-inĩ. Kuona ikoretwo ikĩhanĩka kũndũ gũtiganĩte hĩndĩ ya magongona marĩa akoretwo agĩkinyia guothe bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ akĩorota President William Ruto na thirikari yake na gũkorwo marĩ thutha wa tharĩkĩra ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwiki Kasarani, njĩtagwo Mwaura Wagunya.